ni wega muno guthii na mbere kunyitanira na ithui kireka ria keri ria ndereti ya ng'uru no ikaro mucii wa Kameme TV ona kimenya maundu maria twagithie na mbere kwaria ni maundu magukoro makihutia ngoro yaku no ririkane wina kiuria wina woni namba ni 2112 Kameme TV Kenya, Facebook Kameme TV mwena wa Twitter ona ningi kuri Njuguna wa Ng'ang'a ona wakiridi na mani ukoragwo na handu rwenda-ini mundu angenda gukora gukinyira na gukuria kiuria no anjurie Kamau Paul 20 Kamau Paul 20 at Kamau Paul 20 Twitter at Kamau Paul 20. Okay, sawa sawa. Gwiciragia twathi mwena wa Gmail. Kwenda mwena wa Asa ndi na uge we kuria kwenda macemania no komu gucemania. No tucemanie hau. Kana tucemanie pk@pkadvocates.co.ke. Eno PK ni ya Kamau. Ni nie. Ndanona maritwa PK guku barabara-ini nikio. Ti ucio ngi. pk@pkadvocates.co.ke. Tugicokeria ndereti tukoragia horo wigi foreclosure. Kahinda-ini gaka mugunda uyu wi kiria ndikara tukwita under foreclosure kana tukwita unyititwo ni bengi ukahana ta right cia goro kana kihoto kia mundu yakoro kiumite kuri wene wa mundu kota umekita hari mundu kiumbe gathi kuri mwena wa bengi ndi mwene mugunda uyu kana uria wina title yandikitwo ritwa riake niki agikorwo agika na njira ya naihenya niki ihoto iriku ena cio niki agikorwo agikira mugunda uyu no akorwo akirimira mugunda uyu okorwo ari na mwako ari mugunda-ini uyu wagi gukorwo agikirwo atia mauta macio agikorwo mwene mugunda niwe wina title na we nowe mwene ri utire mundu ugiritie kurima tondu bengi ndikiremaga kurima ni ukurima no ni kuhuthiire agikorwo ndugagikorwo rihite mbeca ria kwagiriire ukorwo mbembe ciaku igakura thutha wa mieri 8 ni ikario ni bengi kana ni ikario ni uria ugagikorwo agiuka wina rutha rwa gukorwo ukirima agikorwo ni gukomborithio komborithitie nyumba icio ci hau ri agikorwo mutiandikanire na bengi ati bengi ni ri oyaga rent ya nyumba icio tondu hena kindu gitagwo deed of assignment of rent agikorwo kioya roni mutiandikanire na bengi nyamu yo itagwo deed of assignment ati ni we ri oyaga rent iyo no agirwo guthi na mbere ona kumioya no wanyita no riu no hakinye handu bengi ithi igoti-ini yuge rent ino iroyo ni ithuĩ twagirwo gukorwo tukioya tondu mundu we na mbeca citu o hau ri no ukorwo we wi mwene mugunda no ukorwo ni ku ikaraga rutire mundu agirwo kuingata ku agirwo na mbere guthio guikara ku no riu undu uria wina bata muno bwana Njuguna ni mundu uyu wikitwo foreclosure oe ikinya ria guthie kwaraniria na bengi tondu bengi riria wari mwene kuriha ti gutuika watuika thu wagirwo guthie kwaraniria na bengi nigetha ite kindu gitagwo rescheduling okorwo aragirwo kuriha na mieri tugereke tuwe muhiano uragirwo kuriha na mieri 36 ni miaka 3 no uthie uge mbeca riu ndire nacio ni thiite the muno ki biashara ukorwo urarihaga 1,000 mweri umere riu no nyonire 50,000 mweri megwika kindu gitagwo rescheduling handu hakuriha na miaka 36 mieri 36 urihe na mieri tuge 48 yongereka kahinda kongerereke na kahinda kongerereka mwiroreri hau ahura wagayania 1,000 ciguthii icokete ringi ciuke 70 kana 60 kana 50 icio rona riu hau ni ukuhota gukorwo ukiriha kahinda karaihu na mbeca ici we nacio ihote gukorwo ikigiria mugunda waku wendio kana mugunda waku wikwo foreclosure wakinya handu ukorwo ni wona mbeca biashara yaku ni yagirira ri no umere riu ri ni nguriha uria ndirarihaga haria twari gabere haria ningi meke mathabu mangi manyihie mathabu mengi kana no uge ndukwenda uguo we woyo mbeca kamanjika uthii urihe lump sum aya ngenda kuria atiriri to migunda ngwiciria ona miako mundu ni athia thiini wa bengi wakorwo ukiuga handi na ngoroba cigana ona cinyonagira mbeca ici ngakorwo ngiheo mbeca thutha wa kahinda ngoro ni ndarimo gukorwo ngicokia mbeca icio twathi mutaratara ucio wothe na wanjira ati nyumba ici cikoragwo cikiendio na thogora wa nyumba uria wi thiini wa thoko ndita muguri niki gutuma nyende kugura nyumba eno irendio ni bengi handu hangithie ngethe nyumba ingi yakitwo ni mundu ungi na maundu maingi riu ri reke ngwire mwiroreri nyumba njake
ekirite nyumba urathi gwaka tondu ha ni handu urariha na ukambiria kuoya tari ukorwo ni nyumba cia gukomborithia okorwo ni ndariha milioni ciakwa 10 ndirariha na rucio nyambirie kwamukira rent no riu milioni ici 10 ciakwa no thie gwaka na miaka ingi 5 kana 3 no igwa ngambiria kuona rent yakwa thutha wa miaka 5 kana 3 uguo mundu ni gucagiririo muno ni kindu kiho umuthi njuguna ugituika ni urenda kugura gakari toria gwiciria ni urenda kugura Prado yo urenda kugura no ukene ugithii hari umione showroom ge ni ndagura ni ndathi nayo kuri ngwire ikauma Japan igoka mieri yuke mieri 3 riu ni ukwenda eno urona tondu kuma nayo hure shafi uthio kwanyu na Ikuru ni matuga ni njaga ciigukokera cigithaka riu hau ragweta niho no ru ngenda kuria atiriri ngwiciria nyumba ino kana ngari ni njaga ni njeru ni kiri hau oneria igagiuka no nyumba ona okorwo kana ni nyumba kana ni mugunda ri ni muhuthire hindi no fegi irakorwo ikiendia ri ni ikoragwo ikioerera maundu ta makorwo igithondeka kuria gwathukite kana ikoragwo ikiendia o uria matiganire na mwene guti kindu kingi gwika no makorwo magithondeka muci ucio nigetha mawendie na thogora mwegega gukira uria utari acha fegi agirwo endagia property yaku uri eri na nikio mundu muguri eragwo athie erorere na etikire uguo hana uguo fegi ndire na rutha ruka kurehe mabundi ati nigetha ithondeke thakarie tondu fegi ti biashara iri na indo ciaku yo bata wayo ni cokerio mbeca iria yo ya kombithanitie uguo fegi ndire na rutha rwa guthi kurehe mabundi ikire gypsum okorwo kuria iguru ceiling yari ya maratathi hatiagiriire na gutietikiritio ni watho ni kuri ruhonge rukoragwo rurugamirire maundu ta maya makorwo nyumba cikendio na mutatara uyu nigetha muingi ukienda kuona nyumba iria cirendio ukienda kuona migunda iria irendio makorwo makiamukira maundu macio kana umenyo ucio wa kuria cirenderio kana ni kiko githi na mbere thiini wa maundu maya mothe nikio ngwirire uhoro wa public auction nyumba ici itangathagwo magatheti-ini tondu gutire ruhonge ruthondeketwo nigetha nyumba ciene ciendagio riu nyumba ciendagio ni auctioneers ni ofisa igoti otoria makire me maofisa ma igoti uguo thiini wa Kenya andu aria wagirwo kuria kana ni kuri nyumba cirendio kana migunda irendio na no korwo mundu mwendi kuria ciene muno ikorwo twiragia haria nyumba cirendio no ikorwo niguo gitarie ri wagirwo kwaranagiria na auctioneers nio makoragwo na horo ti ucio fegi nayo ndiri tondu wa kindu gitagwo secrecy na confidentiality ndetikiritio itari gwika undu ungi uthi gutangatha na gukwa ati ni turendia nyumba ni turendia njira iria tu ya gutangatha ni gwika public auction ya kuga ni tukendia notice ya public auction magatheti-ini kuga ni tukendia nyumba na hindi na aya wakiri wikarite wabici yaku ri we nduri mwena wa charge kana charjo ndirenda gwikara ngihuthagira maritwa macio ni mahitia mariku kaingi wonaga mena andu amoka kana ndimete charjo aya ene migunda ni mahitia maingi kaingi ni mahitia mariku makao magika ni umenya uriku matakao magika kaingi na ona mwena-ini wa fegi ni muhuthirire ku makorwo naguo ni maundu mariku makao makihitha andu eri niki matakao makimenya riu ri maundu maria nyonaga tona ithuĩ turutaga wĩra ũcio muno wa charging maundu maria nyonaga makigumira andu aria makombaga mbeca ni maigana ona no ni nguhutia manini mbeca iria urakomba reke tuge urakomba milioni 1 mbeca cia wakiri cia gucharge mugunda waku ni ta ngiri 60 hau hari milioni na fegi ni iroya kindu gitagwo facilitation okay loan processing fee ya 30% ya mbeca ici hari milioni ici mbeca citiguthira nikio nikio tuthiete ndiakwere muhiano riu ri we ndwiragwo no haria offer letter yaku iria urasaini offer letter ni marua maria usainaga makuga ni ndetikira kuoya mbeca ici ona utaneka charging hena offer letter uraheo na offer letter niyo koragwo na maundu macio mothe riu haria ri offer letter ndikoragwo na mbeca cia wakiri offer letter ndikoragwo na mbeca iria ukariha kuria kwa lands office nigetha uregister charge yaku riu uthiaga
woya wa saina charge rĩrĩa ũgatua kũheo mbeca ciaku mirioni 1 ũkarengwo haha hena mbeca hena ngiri 60 cia wakiri nĩ cirathire hena mbeca cia facilitation cia bengi haha hena mbeca ingĩ cia VAT hena mbeca cia rĩu tũmaũndũ tũu twatarwo rĩ ngiri mirioni yaku ĩmwe rĩ ũkona ũratigarĩrwo nĩ rĩngĩ ngiri 850 waigua na nĩ mbeca ũkarĩha ũguo ingĩtara mwĩroreri nĩ ũũ nĩ wega ũtanoya rũni gũcaina offer letter hatirĩ na thĩna no harĩa ũrathiĩ gũcaina charge amba mũiguithanie na wakiri mbeca ciaku nĩ cigana tũrarĩhania atĩa nĩgetha akũhe invoice yake na nĩguo na ithuĩ twĩkaga akũhe invoice yake mwaiguithania wauga nĩma nĩndetĩkĩra ũmĩcaine ũcaine invoice ĩyo hatirĩ mbeca ikarutwo makĩria ya icio no ũngĩaga gũcaina invoice ĩyo mũiguithanie wĩra warutwo ndũngĩhota kwĩrisha ona angĩkwĩra nĩ twathire maita 5 kũrĩa Mandera kũregister charge ĩno icio nĩcio ũkarĩha wetio ngiri 150 nĩcio na nĩ wamenya rĩu bengi tiarĩ nĩ ĩkĩrĩte mbeca akaunti-inĩ yaku no kũrengwo ũguo nĩ wega mũiguithanagie na wakiri marĩhi mbeca iria cia facilitation cia bengi nĩ wega mwaranĩrie na bengi ũnyihĩrio ona interest no wega mwarie na bengi mũngĩaria na bengi no ĩkũnyihĩrie koguo wauga mũndũ ũyũ ũrakorwo agĩbatara mbeca icio maũndũ macio mothe thũgũrĩ nĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa wega mwĩroreri wa Kameme TV ngũkĩhoka ũhoro wĩnaguo nĩ Njũgũna Ng'athi na maũndũ mangĩ ingĩenda kuongerera nĩ ngwĩra wĩra wakwa no kũmenya harĩa ũgĩ ũrĩ ngathi ngaũgĩra na ngakũrehera ngatigĩra atĩ no wakorwo ũkĩwamũkĩra ũmũthĩ reke ngũnengerie ũgĩ witũ wa ũmũthĩ na ũgĩ witũ wa ũmũthĩ ũrauga atĩ ũngĩkombora mbeca bengi njoherera itiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra mbeca iria ũhetwo nĩ bengi na wakĩigua tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mirioni 1 gũkorwo ũkĩrĩha njoherera cia ngombo ĩyo iria cigũthiĩ cikĩre mirioni 1 nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndina ũndũ ũngĩ wa kuongerera Ngai arokũrathima na akũgitĩre na arotigĩra atĩ mĩhoko yaku nĩ yakorwo ĩkĩandandũka. Asante.